Kĩambĩrĩria gĩa kiumia gĩkĩ nĩguo arutwo mambĩrĩirie kũhingũra thukuru tamu ya gatatũ. No na thukuru ikĩhingũragwo, arutani anene makoretwo magĩtetia thirikari nĩ gũceragĩrwo gũtũma kĩgĩna kĩrĩa gĩtũmagwo mathukuru-inĩ gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo. Arutwo nĩ marahingũrire thukuru, tafadhali Ministry ya Gĩthomo na Ministry ya Kĩgĩna mũtũmĩre thukuru citũ ciothe cia primary, cia JSS na cia senior secondary pesa ciothe cia capitation nĩguo thukuru citũ ihote kũrania ũrĩa kwagĩrĩire. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ nyororĩtie thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Gĩthomo na Kĩgĩna kũhĩka gũtũma kĩgĩna gĩkĩ mathomo matanatharara. Oroho augĩte korwo thirikari yatua gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ gĩa tũhũ, kĩgĩna kĩrĩa mbunge magayaga harĩ ũkũria wa matũra NGCDF na kũheana basarĩ no gĩkage ũndũ ũngĩ. Na kama serikali pengine inaona consolidating bursary is better, then the condition should be kama tunaweka basari pamoja, na ingekuwa hata mwafaka mzuri sana tukifanya hiyo. Fanyeni mambo ya free basic education totally free, because once you do that we will not need to give bursaries kama kwa wale wako katika shule za day schools. Bursary is only there because there is no free education in Kenya, na kama hii pesa inaweza saidia mtu wote Kenya anaingia secondary school na anasoma bila malipo, hata basari ikiondolewa, iko makosa kweli? Ndĩndĩ arĩtie arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Mary's Kĩharũ kũrĩa kũrugũragia kũheo ũthiũ mwerũ gwa thukuru itanyihĩire 20. At changing our school from the usual, the ordinary public school in the rural to Hana town, it is an international academy. What are you wĩra guo mwenyewe nĩ ũrĩa aragĩrĩria mũndũ ũngĩruta wĩra wega. Tarĩ mũngĩririkana inyuĩ aciari tũgĩũka gũthuranĩra gũkũ tokire rũkũngũ-inĩ twataraga raini gũkũ tũgĩũka irathi-inĩ ici gũthurana. Twĩribotera Inooro TV kuma St Mary's Kĩharũ kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩmũthia.